Thirikari ya Nyandarua nĩgĩte na Ma-CEC eerũ thutha wao kwĩhĩtithio na kwanjĩrĩria wĩra ũrĩa mathukirwo nĩ thirikari ya gavana eerũ. Hamwe na Ma-CEC arĩa mehĩtithĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kinangop Stephen Kĩnyanjui ũrĩa ũthukirwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa barabara na mĩako. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩterebetwo nĩ mũcirithania Patricia Gĩcohi na gwĩkĩrwo wĩra nĩ gavana eerũ, mũnini wake Mathara wa Mwangi, Speaker Stephen Waiganjo na kĩhĩri kĩa Ma-MCA na aruti angĩ a wĩra, Ma-CEC eerũ mathĩtwo kũruta wĩra na wĩrutĩri mũnene nĩguo gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. You joined government at a time when our people and indeed the country is undergoing a deep reflection. It is a period when the role and place of citizens in statecraft has become even more pronounced. As leaders, you are now duty bearers whose actions, decisions, and conduct impacts on the functioning of government. The public is very expectant for delivery. And our priority number 1, 2, and 3 is delivery to the people that have brought us on this stage. And therefore, that is the agenda and the mandate that we've been given for us to work together to deliver that mandate. Indeed, this is a calling to serve the public, and I wish you all the best, and I call upon you to do your best, for service to humanity is service to God. Gavana Badilisha na atongoria angĩ mahinyĩrĩirie bata wa atongoria kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra hamwe amu mũingĩ wa Nyandarua ũrĩ na nyota nene ya gũkinyanĩrio kwa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Beyond the pomp and color of this ceremony, and in the minds and hearts of our great citizens who trusted us with a mandate to read on the 9th of August, there lies a mountain of expectations and hope. I am committed also to work together with all of you, work together as a team for this county, for us to bring that dream for our people of Nyandarua. I want to say 2 things. Teamwork. Can you work as a team? Na pia mfanye kazi kwa bidii. Wananchi wako na matumaini mingi sana kwenu. Tafadhali. Gavana alikuwa na watu wengi wa kupatia kazi lakini akawapatia kazi. So we want to see results. Sisi will support you as a national government. We commit to support you. This cabinet, the people of Nyandarua have a lot of hope in us. I would kindly request the cabinet help the governor to wake this great giant of Nyandarua. Let us make the people of Nyandarua proud by giving services to them. Ma-MCA matiganĩte nĩ magathĩrĩirie mĩhang'o ĩno makiuga rĩu gũtirĩ na kĩgwatio gĩa kwaga kũruta wĩra gũkũ makĩũria maabitha acio gũtigĩrĩra nĩ matungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete hatarĩ mũthutũkanio. What I would say to this CEC is that Nyandarua County have a very good human resource in terms of the staff that you have. These are people that can help to deliver services to the people of Nyandarua. These people seated there, they are the person who you are entitled to work for you to remain in the red carpet. If you don't work well to them, we as the representative of people of this watu wa Nyandarua will come and tell you go home. Ngiribotera Inooro TV kuma Orkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.